Uthuthuria wa rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi ũronania atĩ ciĩko cia Akenya kũnyamarĩka moko-inĩ ma maabitha a borithi cikoretwo ikĩongerereka o gwakĩa gũkinyĩria rĩu riboti iria ciandĩkithĩtio rũhonge-inĩ rũrũ igĩkinyĩria 13,618 kuma riboti 594. Na ona gũtuĩka rũhonge rũrũ nĩ rũkoretwo rũkĩamũkĩra mateta maya, maingĩ ma macira marĩa mandĩkithĩtio matikoretwo magĩtuithanio, kuona kaingĩ matihotete gũkorwo makĩona wĩira wa kũigana, Akenya makĩrĩkana gũkorwo matekwenda kwĩyumĩria kũheana wĩira. The challenge is actually witnesses coming forth now for purposes of recording statements. You know the threshold of some of the cases that we are investigating is beyond reasonable doubt. Therefore, if we don't have witnesses, we don't have a watertight case, and the prosecution or any action, including disciplinary action, cannot be taken against those officers. Nĩtũrutaga wĩra closely na rũhonge rwĩtagwo Witness Protection Program, ĩrĩa ĩhithaga aira nĩgetha no ũtũhe ũira na no ũtũhe statement ũtaramenyeka wĩyo. Koguo ũngĩkorwo wĩna guoya no wage kumbũrwo. Gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, macira 67 nĩmo mandĩkithĩtio, 6 mamo arĩmo marĩkĩtie gũtuithanio, o rĩrĩ namo macira mangĩ 380 marĩkĩtie gũkinyio wabici-inĩ cia mũnene wa ũthuthuria. Twĩkaga ripoti igĩrĩ, ĩmwe tũgatwara kwa director wa public prosecution kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, ĩrĩa ĩngĩ tũgatwara kwa National Police Service Commission, tukauga mũthigari ũcio arũgamio wĩra, nake director of public prosecutions tukamwĩra athite mũthigari ũcio. Ciĩgiĩ mateta ma ica ikuhĩ kũrĩa mwanake ũmwe oragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano mwena wa Mwĩki kiumia kĩhĩtũku, oro ũndũ ũmwe na kana ka mĩaka 7 karĩa karathirwo mwena wa Majengo, rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rũrĩkĩtie kwamũkĩra mateta maya marĩa marathiĩ na mbere na gũthuthurio. Cira rĩu tũcio wa Kasarani nĩ tũhoete na tũgeka investigations, na tũkoya aira, na tũkoya statement cia aira, tũgacoka tũgacompile ripoti itũ, kũringana na ũrĩa ripoti itũ tũkũmĩcompile. Tuona nĩ mathigari cirarĩ na mahĩtia, ta rĩu hau Njoroga nĩwe ũrarĩ ho, nĩ tũĩ rĩu nginya marĩtwa ma thigari iria ciarĩ operation iyo yothe. On the issue of compensation, IPOA does not have the mandate of pursuing this further other than producing relevant information and supporting the victims who seek civil redress in the courts. Thutha wa ũthuthuria, wĩra wa rũhonge rũrũ ũkoragwo arĩ kũheana mendekithia ma makinya marĩa megũtacũkio, arĩ hamwe na kũrũgamio wĩra kwa maabitha arĩa marakuruhanio ngero-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Wawadiro.